Gatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Simeon Muthiora, blogger uria wakorirwo akirekereria ndeto cia giku kia Jeff Mwathi ni athie na mbere kurekereria evidence ya CCTV footage iria aclaim near building iria DJ Fatso aikaraga na footage yakorirwo ikioyo muthenya ucio Jeff Mwathi agikorirwo agikwa na njira ya kiriga. Simeon Muthiora is the one wakorirwo akihithuria toishi shia magigi shegi giku kia Jeff Mwathi. Muthiora akoro kana kore togete kia bere gwetha kihoto kia Jeff Mwathi akiugare ko because ni mushiari wa shiana shia tuhe na dageda shiana shia kei hutukire odo toyo wa magigi. On his Facebook page ni akoro akirekereria a series of footage ya CCTV footage shia kinya idhano shia muthenyosho Jeff Mwathi age koriru age kuwa na ajira ya kiriga kana akoretwa kirikana guire kuma 10th floor ya apartment yo DJ Fatso aikaraga na dweri makoreto makigwetwo in this whole scenario ni kazi ni ya DJ Fatso na drefa urerikana ni wa DJ Fatso na ni marerikana gukorwo makioyo in that CCTV footage magegeria kurora some scenes shia that apartment ni deto ikoretwa igithie na mbere guku social media kogwo Simeon Muthiora blogger uyu koretwo agitenderithia ndeto ici cia gwetha kihoto kia Jeff Mwathi ni akorwo akirekereria this CCTV footage cia kinya ithano irerikana show irwo muthenya ucio wa Jeff Mwathi gukorwo akigwa kuma 10th floor ya that apartment DJ Fatso aikaraga ririkana mafitha forithi ni marathi na mbere gwika uthuthuria wao. Make sure no turn on your notification na wa subscribe niguo tuwekira video gakorori wa mbere gukinyirwo tucamanie in our next one. Niguagikuyu community news, make sure noa subscribe niguo kamenya gwati datia gwakiatia na gwatukatia.